Mathaa manini thutha wa kamiti ya mwanya ĩrĩa yathukĩirwo gwetha njĩra cia kũrutithia wĩra ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mũruna wa ODM Raila Odinga kwanĩrĩra kũrĩkia wĩra wayo na kũharĩrĩria riboti ya mũthia. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũtuthũra ũrugarĩ gatagati ka ikundi itiganĩte cia ateti bũrũri-inĩ, gũkũ aingĩ ao makĩoneka kũrĩrĩra mabataro ma mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa Ambunge na maseneta kuuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri nĩ mahiũkire kũruta mũrũgamo wao harĩ ndereti ĩno, kũrĩa marutĩte mukana wa kũregana nayo wona korwo ndĩkũmũrĩka mateta ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagati wa bũrũri. Na andũ arĩa mareciria no matũhenie na njĩra ya nguko nĩgetha ũthamaki tũtigana kũrwo thirikari-inĩ tumere tuko macho. BBI yaima tũgũthoma riboti nĩgetha tuone mũrekera wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩgetha mũrũ Gĩkũyũ Mũembu Mũmĩro handũ marũma makorwo mena kĩhoto. Riboti ĩbataire yuge ũrĩa hinya witũ ũrĩonekaga, ikura citũ igataragwo 1 2 3 tũkoneka. Amwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia Ambunge ya kuuma Mount Kenya nĩ kwa ũigananu harĩ formula ya ũgai wa kĩgĩna icigo-inĩ itiganĩte, ũndũ ũmwe na ũnyihu wa icigo cia ũmbunge gũkĩringithanio na namba ya aikia kura icigo-inĩ ciao. Formula ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka ya ũgai wa mbeca ndĩbataire kũroraga ũnene wa gĩthaka, ĩbataire gũkorwo ĩkĩrora ũingĩ wa andũ, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo services itiĩkagĩrwo gĩthaka, ciĩkagĩrwo andũ. Koguo tũkauga wega ithuĩ BBI gĩũka no nginya ĩrore maũndũ macio. Tũraiga atĩrĩrĩ, one man one vote, mbeca icoke kũrĩ mũingĩ tondũ nĩo marutaga igoti na nĩo aingĩ na tũrĩ aingĩ na tũtikwenda gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano gatagatĩ ka atongoria nĩyonekete gwĩthegea thutha wa mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria kũruta mũrũgamo ngũrani na aruna ake akĩmoria matige kũrũga mbere ya ndarama na meterere riboti ĩyo ĩrekererio. This is political posturing. I am very worried about BBI myself. But what point how will I help that national discussion if I start preempting it now? It's only a week's time. Mũrũgamo ũyũ wa Kuria na kũrĩ ũguo wonekete gũkorwo umanĩte na kĩhĩtahĩtano gĩa kũiyũkia ũnyiti mbaru wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gatagatĩ gake na Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, kũrĩa onake Kĩũnjũri gwĩkinyĩtie cikaro-inĩ cia mbunge kũnyita mbaru ambunge ya kũheana mũrũgamo wao. Not one person is going to push their wish on people. All of us, we need to be in a national discussion. And by the way, you cannot change the constitution through a report. Rĩu maitho mothe mekwerekerio riboti-inĩ ĩno ya BBI na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrekererio kiumia gĩũkĩte, wona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta acokererie bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrana mamwe ma maũndũ marĩa gũkorwo yendekithĩtie, ũndũ ũmwe na ũrĩa gũkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ Akenya, ũndũ ũmwe na atongoria othe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.